Rĩu arĩmi a mahiũ nĩ mahoetwo kwĩyumĩria rĩrĩa rĩothe kwagĩa na mathomo ma ũrĩmi, kuona nĩ makoretwo magĩthomithio ũrĩa mabatiĩ gũtukania indo itiganĩte thutha wa thogora wa irio cia mahiũ gũthiĩ igũrũ mũno. Mathomo maya ma arĩmi makoretwo makĩrũmbũiya mũno gwĩthondekera irio cia mahiũ na indo cia thogora wa thĩ. Nĩgetha mathome ũhoro wa gũtukania irio cia ng'ombe, irio cia ngũkũ na irio cia ngũrũwe makĩhũthĩra concentrate itũ ya kuma kũrĩ New Science na tũ-importaga kuma Netherlands. Arĩmi no makoretwo magĩthomithio ũigithia, kũingĩra thothayatĩ-inĩ o hamwe na gũtheremia ũrĩmi wao ũna makĩria. Nĩ tũngĩũria thirikari ĩthiĩ na mbere na kũ empower farmers mwena-inĩ wa ũrĩmi, nĩgetha ongorwo nĩ ta mbembe tũgakorwo twĩna mbembe nyingĩ mũno. Again, tũthomithie arĩmi aitũ ũhoro wa gwĩthondekera irio other than kũgũraga kũrĩ companies. No tũmarute na nĩ tũmarutaga ũrĩa megwĩtukanĩria the raw materials, then magekĩra concentrates na cigacoka gũtuĩka cia kũnyihia cost yao hĩndĩ ĩrĩa marahe mahiũ mao. Nĩ mathomo marongoreirie kũhonokeria mũrĩmi ciringi o gwata kũmanora ũrĩithia-inĩ mwega wa mahiũ. Tũgeragia mũno arĩmi matigakorwo na waste harĩ kĩrĩa mekĩrĩte mũgũnda wao. Okorwo nĩ ta mbembe, kuma yahandwo ũhũthĩre ibebe, ũhũthĩre mũcakwe, nginya mũthuka, ciothe ũkorwo nĩ wahũthĩra, koguo ndũgũte kĩ ona kĩ harĩ kĩrĩa ũrarĩma. Kambuni ya Brookside nĩ ĩkoretwo ĩkĩnyitĩrĩra arĩmi a Murang'a na njĩra nene, ũũ atĩ o mũthenya tũhotaga kuoya over 120,000 litres kuma o mũthenya. Ũngĩ translate mbeca icio iria cingĩra akaunti ya Murang'a kuma Brookside Dairy every month, twaria ũhoro wa over 2.5 billion Kenya shillings. Koguo nĩ kuga nĩ tũrahota gũ support the household units in Murang'a County na tũkahota gũ support the growth of the industry. Mathomo marĩa maharĩrĩirio mũthĩ wa gatano na Jumamothi ya kiumia gĩkĩ ma Agribiz Expo 2026 matongoretio nĩ Patrick Kamakia na Mũturi wa Njoroge, manyitanĩire na ngwatanĩro cia anyiti itemi ta thirikari ya kaunti ya Murang'a, ngwatanĩro ya ahũri biacara Murang'a nĩyo Chamber of Commerce, athĩi a mbembe na irio cia mahiũ, o gwata aigithia kĩũmbe, kũrĩa mahinyĩrĩirie arĩmi makaumĩra nĩguo methomere maũndũ ma bata. Tũgacoka tũgoka harĩ mũndũ ũrĩa wendagĩria mũrĩmi kĩrĩa gĩothe kĩhucianaga na ũhoro wa ũrĩmi, kana nĩ gũthondeka tĩri, kana nĩ kĩndũ gĩa kũnorithia tĩri wake, na makĩria tũrenda kũhakikisha atĩ nĩ twarehere mũrĩmi handũ angĩkorwo ena monanio ma kũmũhe thoko. Nĩ thoko ya gũkũ bũrũri-inĩ kana nĩ thoko ya gũthiĩ nja wa bũrũri. Twĩna mũnyaka nĩ gũkorwo nĩ tũgakorwo tũkĩnyitanĩra na anyiti itemi kuma mabũrũri-inĩ ma rũraya, kuma Belgium, kuma Netherlands, na nginya ona twĩna anyiti itemi kuma Denmark. Thondekaga cai, nĩ tũkaga value addition, kuga atĩ nĩ tuongagĩrĩra cai kana macani tũindo tũngĩ ta ginger na maũndũ ta macio, na nĩ tũ-processaga cai wĩtagwo CTC ũrĩa ũkoragwo ũrĩ na grade 7. Nyingĩ nĩ kũ export tũ exportaga, tũga package ingĩ tũkendia Kenya. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.